Aikari wadi-inĩ ya Shamata kauntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩmahĩmbĩirie ũrĩithia wa mbũri cia iria, ũrĩmi ũrĩa moigĩte wĩna umithio mũnene ũkĩringithania na ũrĩmi wa ng'ombe. Aikari maugĩte kwa ihinda ikĩro cia waru ũrĩa maragetha ithiĩte icokete thĩ na ũguo ũrĩithia wa mbũri ici nĩ ũgũtema itemi inene harĩ kũmahe mbeca. Na nĩ irĩtũteithagia na ũndũ wa kũnyua iria, ona no tũthomithie ciana tondũ ĩngĩciara, no mũndũ no endie tũbũri na tũtuĩke twa gũtũteithia twĩna gĩkeno. Ti mbũri o ũguo tondũ mbũri nĩ mĩthemba mĩingĩ no ĩno nĩ ya iria agakareha nginya mũrĩmi mũnini ũrĩa ũtangĩhota kwĩgũrĩra ng'ombe akorwo ena karia ka angĩnyua na nĩgetha aciarithania mbũri icio nĩ igacoka imũhe mbeca thutha-inĩ tondũ mbũri ona nĩ iciaraga na mahatha merĩ ona matatũ. MCA wa Shamata Reuben Gĩtaũ akĩaria hĩndĩ ya kũhe ikundi cia atumia a itũũra rĩa Faith mbũri, oigĩte nĩmamahete gĩthomo kĩa ũreri na ũramati wa mbũri ici nĩguo ihote gũciarana. Tuma na ũhoro wa gũthomithia arĩmi ũhoro wa kũrĩithia mbũri, mbũri cia iria na nĩcio dairy goats, na nĩ twahe arĩmi gĩkundi gĩtagwo Pesi Women Group kĩna mũigana wa atumia 500 na mbũri ici cia iria nĩ mbũri cia bata mũno mũno he economy ya bũrũri na haswa he economy ya andũ aitũ na haswa kũmateithia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na nginya ũhoro wa mbeca gũikia mũhuko. Akiuga marĩ na muoroto wa kũheana mbũri makĩria ma 5,000 nĩguo kũgĩa na ũingĩ wa iria rĩacio amu marĩ na mwĩhoko nĩ gũkũgĩa na ndĩri ya iria rĩa mbũri kuona nĩ maretha ngwatanĩro ya thoko na ikundi iria igũraga mbũri ici. Tũthondekete gĩkundi kĩretwo Nyandarua Dairy Goats Association kĩrĩa gĩgũcoka kĩnyitane na gĩkundi kĩa National Dairy Goats Association, that is DGAK, nĩgetha tũhote kũmarket mbũri ici. Mbũri nĩ iciaranaga na ihenya mũno, thĩinĩ wa mwaka ũmwe na nuthu mbũri ĩkoragwo ĩciarĩte maita merĩ na nĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩgaciara nginya mahatha ona nĩ ĩgũciara tũbũri tũtatũ. Ũguo nĩ kuga arĩmi aya nĩ megũkorwo na mbũri nyingĩ mũno tũgĩthiĩ ihinda rĩa mĩaka 2 3 nĩ tũgũkorwo na mbũri nyingĩ mũno. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria mwena ũyũ nĩ morĩtio gũteithia mũingĩ na mbegũ njega cia irio nĩgetha mahande ithenya-inĩ rĩa gweterera rĩrĩa makũgũmĩrwo nĩ ng'aragu mamahe ũteithio. Ũhoro wa kũheo irio tũke twĩrugĩre rĩ, tũrabatara kũreherwo mbegũ twĩhandĩre mĩgũnda itũ na nĩgetha tũgĩe na magetha tũtikae kũhũta tondũ mbura nĩ njuru, tũngĩheo mbembe no tũkene. Rĩu korwo twareherwo to tũhande tũhanane na arĩa angĩ mahandĩte, ĩni na nginya ona barabara ĩrĩa no tũrorerwo tondũ ĩhana mũgũnda. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.